Ũritũ wa andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria wa bũrũri wanaiguo rĩrĩa maria na mũgambo ũmwe na magatua itua rĩa mũrũgamo wao marĩ hamwe, na nĩkĩo kĩrĩma gĩitagĩrwo mata nĩ mũndũ o wothe ũrĩ na iroto icio. No ihinda-inĩ rĩrĩ mwatũka wa gĩcigo gĩkĩ ndũrahithĩka, na ũrĩa mwatũka ũyũ ũraharagania andũ a gĩcigo gĩkĩ noguo kĩrebangĩrwo kũgayanwo. President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake kũgerera redio iria imemerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ augire nĩ arebanga gũcerera mũingĩ matũra-inĩ na agekaguo agĩcokia ciũria cia wĩra ũrĩa aheirwo, agĩtemaga njĩra ya no angĩenda mũrigithathe. Mũtigecirie nĩ kũmũrĩra, mũtigecirie nĩ guoya, no bata ndĩna irĩko ndamwĩrĩire rekei ndĩcihingie, na nĩgetha agĩũka gũthiũrũrũka handũ ha kũranagia haha watuĩrire na ndwekire, tũkeranaga nĩ watwĩrĩire nĩ twamĩona nĩ thengio nĩguo, na hau noho tũgacoka tũke tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ, na nĩgetha ũhoro ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere ũrĩa ũthiĩte rĩ, mũkuona twĩke atĩa na tũkaiguithania hamwe. No mbere nene ambĩte gũbanga gĩikaro na atongoria a gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũrarĩrĩirio tarĩki 30 thingira-inĩ wa iregi wa Sagana, ũrĩa ũtanyĩtwo kwarĩrĩria kĩrĩa kĩratũma Mũgĩkũyũ agayũkanio na ũhũthũ. Kwĩna andũ mena bata mũno kũrehe mũgayũkanio thĩinĩ wa andũ aitũ, na niĩ nĩ ngwenda ndĩmwĩre andũ aitũ, please menyai gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta ũrũmwe, na harĩa hothe tũgathiĩ rekei tũgathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Mwena-inĩ ũngĩ mũnini wa President William Ruto athiĩte na mbere na kuha atongoria na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ akĩharĩrĩria gwaka ndaraca nũmũ ya gũkamũringia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Mũthenya wa ũmũthĩ kũhetũkĩra mũthiriti wake Moses Kuria agũmithanĩtie ma-MCA makĩria maigana rĩmwe mwena wa Murang'a mũbango-inĩ wake wa kũgeria kũgucia na mwena wake andũ arĩa mena uge mũnene riboti ya BBI ya kinya matũra-inĩ. Mũgayũkano ũyũ ũtambũrĩtwo ta kĩrĩa kĩngĩkorwo arĩ kĩrĩ kĩnene kĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ na kĩngĩtũmwo morwo nĩ uge na ũritũ ũrĩa makoragwo naguo ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Kĩndũ kĩrĩa gĩgatũthũkia gũkũ nĩ gũkorwo tũtarĩ na ũrũmwe wetu na kũroragia nĩ ndũĩ twĩna kĩo, nĩ bainda ĩrĩkũ twĩnayo na nĩ ndũĩ tũngĩenda for the mountain. Kĩrĩa tũkwenda nĩ kwĩbanga, tũkorwo twĩbangĩte tũrĩ ithuothe, andũ matebangĩte nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekũbangwo, no mũngĩbanga mũtingĩbangwo na njĩra njũru, nĩgetha tũmenye hau hangĩ twarĩkia mĩaka 5 na rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo rũthiĩte nako. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ marauga nĩ marageria gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rwĩna ũtonga wa makĩria ma kura milioni 6 o makĩnyitaga ũgeni andũ angĩ arĩa mangĩenda gũthondeka ũrata nao, bata nĩ matigatige maroro ma rũmena kĩrĩma-inĩ. Kura citũ nĩ nyingĩ na nĩ kura cingĩtũteithia rĩu na kura tũrorete tũthiĩ na mbere, tũtiendete ũkabira, tũtigera tũtuĩka atĩ nĩ kura tũcitũ twari oro acio, ona kura ciacio angĩ tũkũnyitana ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tuko tayari sisi tuunge Uhuru Muigai Kenyatta na tuko tayari kupitisha BBI. Wagwetererwo rĩu nĩ kuona kana mũcemanio wa president nĩ ũkahorohia ngoro cia mĩaho ya gĩcigo gĩkĩ na mambĩrĩrie kwaria rũmwe. Ngĩribotera Ĩnaũ TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.